Senators, I propose the question, but notwithstanding the... Nĩ ngatho mũno ĩyo nĩ ndereti ya ĩmwe kwa ĩmwe ĩrĩa kana nĩ ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa ciikaro-inĩ cia bunge ya Senate mathaa-inĩ maya ndagĩka nini hetũku nĩ kuma na mũtaratara wa bunge ya Senate kwamũkĩra uiguithanio wa kũhagũra mũnini wa president ũrĩa ũrakinyanĩirio mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma thaa 3:30 cia ũtukũ nĩ bunge ya bũrũri na ndereti ĩyo yagĩtũmwo kũrĩa thĩinĩ wa ciikaro cia Senate. Speaker wa bunge ya Senate Amason Kingi akorwo agĩthomera maseneta maũndũ marĩa atũmĩirwo nĩ speaker wa gĩikaro kĩa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula, na thutha ũcio makĩgĩa na mĩario ya gũbanga ũrĩa rĩu cira wa mũnini wa president Rigathi Gachagua ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩrio kuma kũrĩa ciikaro-inĩ cia bunge rĩu ũrĩa ũgũthikĩrĩrio gũkũ ciikaro-inĩ cia bunge ya Senate. No ririkana gũkũ nĩ bunge ya Senate rĩu ĩragĩa na gĩikaro gĩkũiganana na kĩa igoti kũrĩa mũnini wa president gwatuĩka agathikĩrĩrio mũthenya wa Jumatano ya kiumia gĩũkĩte na Aramithi ya kiumia gĩũkĩte, na nĩ kuma na rĩendekithia atĩ agathikĩrĩrio nĩ kamĩtĩ kĩũmbe ya maseneta 11 kũrĩa ciikaro-inĩ cia bunge ya Senate. No thutha wa rĩendekithia rĩu gũtemanio na mũtongoria wa aingĩ Aaron Cheruyot ũrĩa nowe seneta wa kaunti ya Kericho, rĩaga kũnyitwo mbaru nĩ seneta wa gũkũ kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, na ũguo ĩmwe kwa ĩmwe kĩwatho ũhoro wa kũmbwo gwa kamĩtĩ ya maseneta 11 yakorwo ĩgĩteanĩrio, na rĩu nĩ kuga thikũ icio igĩrĩ muthenya wa Jumatano na Aramithi kiumia gĩũkĩte cira wa kũhagũrwo kwa mũnini wa president ũgakorwo ũgĩthikĩrĩrio nĩ Senate ĩrĩ yothe. Ũguo nĩ kuga maseneta othe nĩo magakorwo magĩthikĩrĩria cira ũcio, na nĩ gwagĩcoka gwakĩgĩa ndereti hau thutha-inĩ ĩrĩa yacoka yateanĩrio nĩ speaker na gwacoka gwagĩtuĩka mwerekera ũrĩa speaker ekũheanĩte nĩguo ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ĩno nĩ tabarĩra ya UGE WAKU, tũrĩ na ataaramu gũkũ studio arĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaũra na kũhũthahũthia ndereti ĩno na njĩra tũkũmeithĩrania, na no tũgũcoka tũke hau hanyu itũra-inĩ nĩgetha tũgũthikĩrĩrie we, nĩ amu ĩno nĩ tabarĩra ya UGE WAKU. Haha nĩho thikagĩrĩrio, no gũkũ studio thengia gũkorwo na ataaramu tũrĩ na mũtaaramu ũngĩ wa mwanya wĩtagwo Gathoni wa Njehia. Gathoni wa Njehia, kwĩrwo atĩa rũcinĩ? Niĩ ndĩ mwega mũno na ngatho cia mwanya Aaron Njoroge wa Maina, na toguo watarĩria nĩ atĩ gũkũ studio tũrĩ na ataaramu arĩa megũthiĩ na mbere na gũtũteithĩrĩria gũthiĩ na mbere na gũthathaũra ndereti ĩno ĩrĩa ĩkũrĩirwo maitho nĩ andũ othe gũkũ bũrũri-inĩ, na maseneta makĩaria nĩ twaigua makiuga andũ othe megũkorwo meroreire nyũmba ĩno ya Senate kana bunge ĩno ya Senate nĩgetha ĩkorwo ĩkĩonania ikĩro cia igũrũ cia ũtongoria kana kũheana mwerekera rĩrĩa marathiĩ na mbere na gũcirĩra ndereti ĩgiĩ kũhagũrwo kwa mũnini wa president Rigathi wa Gachagua. Na gũkũ studio tũrĩ na wakiri Paul Macharia. Karibu sana kwa Inooro TV. Asante. Na wakiri, nĩtuona gũgĩcirĩra ndereti ĩyo na magakorwo makĩambĩrĩria kwarĩrĩria ndereti ĩyo mũthenya wa gatano kiumia gĩũkĩte. Kĩwatho nĩ maũndũ marĩkũ tũrerĩgĩrĩra kuma kũrĩ Senate? Wa mbere, o ta ũrĩa tũronire mũthenya wa ira, bunge ya National Assembly wĩra wayo no kũ approve kana kũhetũkia motion ya impeachment. Ũguo nĩ wega Mũkenya amenye mũndũ ũgwĩtwo deputy president ndarĩ impeached. No we deputy president o nginya harĩa bunge ya Senate igoka na kura kana ikie kura yuge ithuĩ nĩ tuona grounds iria cirehetwo, na thutha wa kũigua ciothe na kũhe mũndũ ũgwĩtwo deputy president kanya ga gwĩtetera, nĩ tuona wĩira nĩ wĩiganĩte, itũmi iria ciheanĩtwo abutwo wĩra nĩ ũndũ wa itũmi icio. Rĩu thaa ici kĩrĩa kĩrahanĩkire mũthenya wa ira nĩ process ĩrĩa gatiba ĩheanĩte ĩranjĩrĩirie, na nĩ tuonire kĩndũ gĩetagwo special motion nĩ yarehirwo
supported by a third igicoka igiikirio kura supported by 2/3 kana abunge 233 nio maragirire go support nigetha ithie gikiro gia Senate kuiguo. Senate turatarajiaga maundu meri. Undu wa mbere no itue cira ucio uthikiririo ni kindu gitagwo special committee ya andu 11 kana ithikiririo ni Senate yothe. Thaici ni tuona senator ni marega kushagura special committee. Uguo ni kuga atiriri riu thitango ciria iria mundu gwitwo munini wa bururi enacio cikaiguo ni Senate yothe. Na nigetha kuiguo ri he mithenya iria yaheanwo wa mbere nigetha mundu aiguo ri ni hoyagwo kanya ga gucokia metagwo macokio. Macokio macio magirire gutwarwo Senate by Monday. Nigetha by Wednesday na Thursday adu muthitango na muthitangani ni makaiguo. Na gatiba ni yugite no etware mwenye kana arugamirirwo ni andu aria egucagura most magikorwo me mawakiri. Uguo kira twirigirire ri athitangani muthenya wa ira ri kana hau toroni hau gabere thiini wa National Assembly tutinona muiro wothe agithie. Tondu kira kirahanikaga National Assembly ri ti kuiguo kwa thitango ni kurora kana thitango icio ri no ciiguo. Riu mwena wa Senate kuku nikuo andu makaiguo ni aira ni makarehwo ni makorio ciuria na ni makaheo kanya ga gucokia ciuria icio na thutha wa kuigua na kana gwika investigation gatiba yukaga atiriri ino Senate ni kaheo kanya ga ku investigate ni gukinyira kihoto gukinyira ma thutha wa gukinyira ri ni magaikia kura he charge ciothe. Muthenya wa ira turonire matina thoma charge icio 11 kwa 11 tondu ucio wira wa guikia kura kana after ku investigate ni wira wa Senate. Riu Senate ni kamathikiriria aira marehwo aira maheo kanya ga kuruta wira wao macoke morio ciuria thutha wa guo ri Senate ni gaikia kura. Charge o yothe yathomwo yonekana ina hinya ikahetokio kana ikagwithio. Aikoro charge icio ciothe ni cikagwithio mundu gwetwo deputy president ndagakorwo eheretio gitiini. Aikoro charge ona imwe ingihetuka mundu gwetwo deputy president ni agakorwo impeached. Na riu hau niho akoya makinya maria mangi merigirirwo kiwatho. Nituguka wakiri Paul nigetha tutaririe makinya macio mangi maria munini wa president ari namo ma gukorwo agikinyira kihoto giake angikorwo ni akaigwa kuria bunge-ini ya Senate ndanakorwo agikinya kana ndanaigwa kana ni athikiririo kuigana na kihoto giake gikorwo gigithingatithio kuringana na uria gienda. Na mutaratara uyu ugithie na mbere ni tuigwete mawakiri ni tuigwete athathauria maundu ma uteti makiuga mutaratara uyu ono korwo ni wa kiwatho mutaratara uyu no wa kiuteti. Na kwa ihinda riri ngukira mukiro uria ungi wa studio kuria Harun Njoroge wa Maina ari na athathauri a maundu megie uteti matuthimire ikiro cia mwena wa uteti na mwena wa kiwatho. Harun, thank you Gathoni. Nawe mwena wa Kiri Macharia ni gututhimira ikiro cia watho cia ndereti ino ya kuhagurwo kwa munini wa president Rigathi Gachagua. Mwena wa studio toguo atariria tuthie mweko imwe ni uria mathaa namo maratuhanyukia mahenya toria mutaratara uyu naguo rahanyukio mahenya. Mwena uyu wa studio maugaga ladies first. Twina Kathy Irungu ni muthathauri wa maundu ma uteti guku bururi-ini tukunyite ugeni guku Inoro na ni tabarira ya uge ni ngatho muno ni undu wa gututia o hamwe na generali itaga generali JM Karanja tukunyite ugeni muno. Thank you muno Harun. Yes, karibuni sana. Asante. Tukwajiririo hau ha urugari woteti ukinyite ha Kathy gukinyiria ihinda riri. Wa mbere nyambe njuge ni wega ni undu wa gutunyita ugeni guku tabarira ino ni twendete Inoro na nituthikagiriria Inoro na ni undu uguo ni twakugeithia kanda kugeithia muthikiriria wa Inoro haria uri na thie na mbere na kunyitanira na ithwe thiini wa ndereti ino. Nyambe njuge atiriri ndereti ino kuma rira yanjirie na ni mui
ndinajia ira riria turakimionire thini wa bunge ni ajite kahinda kanene kahituku na kiria ikite ni ati ni ukiritie urugari wa kiuteti thini wa bururi na uteti ugoka iguru muno ni uguo na nie njugeta muikari wa Nyeri kana nie gwitu ni Mathira koguo niona ndi wa kuria kwa deputy president muci nyabe njuge bururi ukirite ki ungirorera kuma muthenya wa ira andu matiraria muno na ngugiciria andu ona matikiri akenu muno na njuge ndina kimako kingi muno gia kwiyuria kana atwaji oteti hahari wanyita thingana ni wanyita thingana tene muno kana kuria wira turiruta kana tugugitura turi uhoro-ini woteti na ni miaketa tumitigaru gicothiriria muthenya wa ira na nginya na thiku icio ngirari hau kabere ni ngoretwo ngithikiriria deputy president muno na ngoretwo ngimuthikiria to ni mundu ngikiui na no mundu wa mucii koguo na no mundu witu koguo no wega gukimuthikiria na ku understand uria we arauga no ngiira ni turakiri na opportunity nayo ya guthikiriria bunge njuge uteti we iguru we kiria tungita na githungu high pitch ni wabatite muno na ndirikani andu aitu ati hingo nyingi ni tuhuthikaga na njira ya giuteti ya gukorwo andu makiarahurwo kwarahurwo gukorwo tukienja gwiciria ati ni ithuothe turahurwo ati ona mundu ari na baharo yake individual igoke kahana ta iki ta iharo ya andu othe urenda kuga murigo uyu kihinda-ini kiu andu kiria mekaga ri mariganagirwo ni maundu maria mangi marahitana thiini wa buru tukanjia riu ku focus na individuals na ndui haria twakinyire uguo ta bururi tugitwika ungirora bururi wa Kenya na to gikuyu-ini tuona kuria kungi ni twagaga ku discuss issues tuka focus muno na ku discuss individuals taru tugiaje kwari uhoro waku kana twaje kwari uhoro wa Catherine kana twaje uhoro wa generali ni twaragia uhoro wa andu muno tukaga ku focus hari issues so juge uteti riu no abata na time will tell tuikara turorete tukione uteti uyu ri uguturoria nako no ndirikani andu atiriri haria twekora ihinda riri na gwiciria deputy president ni arahotire kuheana uhoro ucio muthenya wa Monday hwaini na ni araucokerire ringi ira ni ta muteti twekora haha ni undu wa gwikururio na gutwarwo nyumba ya mundu tutari na kiama gitu tondu uguo niguo twagikirwo na twikunye guthie na mbere tugiciria uhoro wa ruriri rwitu rwa gikuyu tugiciria uhoro wa kirima tugiciria uhoro witu na interest citu tandu kiumbe ikuma andu ara maragia uguo turaria turirikane tutigetekira ringi gutwarwo handu ni mundu tutari na kiama gitu no heka undu wa gweta wauga atiriri twagaga gwikirira maundu tugekirira mundu ona hindi ria murigo we wa mundu kiumbe murigo uyu wa urigiceirie munini wa president ni wake kana witu ni hakwa kuringana na uria ndiramuthikirie na ngwaria uria ndiramuthikiririe we ona tutambite guthi tukurora maundu meri wa mbere na wakiri ni atariria ndi ungirora thitango ya maundu ma 11 maria turaririria ri niwe uthitangitwo ucio ni undu wa mbere ungirora mwena uyu ungi nake riria araumirire guteta kana kugeria gwithitangura na gutwariria muno especially ta bururi gutwira maundu maya ndirerwa maingi ma mwaka uga ndarona ta mari mama na agakiheana itumi ona akagweta the first governor of Nyeri uri wari governor wakwa onani mweshimwa Nderitu Gachagua nie njuge uyu ni murigo wake koguo ni aukue we ta mundu kiumbe no naguo no ri wake ri tondu no witu ri nduri tweherera tondu ni uguikara ugekatia ukarora kona uria mundu ni aguhiriire na ni akihutio koguo ndu naguo no uragituhutia na njira nene no hani hareheragwo kila mtu abebe msalaba wake. Very good. Karaja. Yes my generally yes. Munini wa president ri ni murigo uyu no wake kana witu na ukinyite hari uginya tha ici urugari uyu umukinyite ha thank you muno Harun na ungijitikiria 20 seconds mbere ya njoketie kiuria kiu ni wega ngeithia andu aria othe maratwirorera in general na makiria andu akuria gwitu Kinyona njoke hari kiuria giaku wajuria kana murigo no wa deputy president kana ni witu turi thuothe na nidakena muno tondu kathi ni acokia na njira yake na gutire woni ono mwo huthagio na nie ndina woni wakwa
hindi ya deputy president arapire makiria hindi ya etire media gwake ni atariirie no toguo kathiauga akigweta nginya tukigwa akigweta maundu ma brother yake agwetire maundu macio niki tondu maundu macio nimo maria matwaritwo igoti-ini na wakiri ni auga atiriri uhoro uyu ri ufatie gukoro wi a legal process kana gukoro gitume ukifuatirira katiba no twaurora na mundu othe urafuatirira ri it is a political process no haria bunge ya kifururire hau ni political no guko bunge ya senate ri ugukorwo wi moso legal haya ona bunge ya kifururire urari political no tondu bunge anchored hari watho no ginya mehithanie na watho na juge atiriri nikigiratuma juge uyu ti undu ukoretio deputy president no ni undu ukoretio ruriri ndirenda kuga atiriri urenda ukiuga riu ni murigo witu nie ndirenda kuga ni murigo witu no tondu ithue gutire hindi tungikinyirwo ati nie ndita generali ngirwo we wita Harun ugirwo kathia girwo ukarorererio hari urio tutongoretie niki tondu ni turaiguire ginya abunge thini wa bunge ya bururi makiuga atiriri ati gutire hindi tugwitikira guikara na deputy president wa kirima okay kuringana na katiba ri deputy president na kana presidency it's a unifying factor koguo ni afatie kunyitithania no ithuiri turarakario niki hindi ya deputy president arahurwo agitutetera no nyambe nguri atiriri nigetha ndero ni tukwamba kuhumuka thini wa ndaika imwe yukite nyambe nguri atiriri hindi ya munini wa president ukuga ni murigo witu na ni ithu aratetera ri kai abunge gitaru kia Mount Kenya ri tutarite ginya kuria gwikuhiriirie ta Naikuru Laikipia ukorwo na abunge makiria 50 kindu uguo 55 guthie na iguru no aria marageragia kumuhonokia ni abunge 44 kai abunge acio ngi matano na ni ithu araririria ta aikari a kirima kana aria tukuruhaine na kirima abunge acio matingiona tondu ona hindi ria guretirwo public participation matiathire okay no korwo ni mathire public participation ni mangiaiguire atiriri andu aya mathurire ri marenda no ni tuonete ginya abunge amwe marekira post thini wa social media platform ciao makahinga comment section tondu ni moya atiriri andu aria manumagira thini wa social media platform cia kwari tondu nio mathurire ri ndahingura comment section mekuga atiriri mweshimiwa uguo rauga tutire nawe no tondu matirenda kuonekana ni bururi wothe ati ucio ni mugambo wao mara propel makahinga comment section eni koguo it's evident abunge aige thini wa Mount Kenya matire na ground no ni giconoko kinene muno tondu hindi iria abunge mathuragwo mubunge ona ungimuhurira thimu umwire nie guoko gwakwa ni kugandu no uke ungamire ona no uke agukamire gwaku akame ng'ombe yaku no gukinyeria thaa ici matingioka gututhikiriria haria ground uguo ni moranitwo na muingi no ni haru karumboka inagwa atiriri ati no uthamire riu ri ica ikwiri nimekwirwo no uthamire tutikumathamia tutana mathamia na tutikumathamia ri tondu tuguikarania bururi uyu tuthie tukirunganaga haria na haha no mbere ya twambite kurungana na kumenya kana ni tuguthama kana tutiguthama ri reke twambe tuikirie niguo ndiramenyithio ni mwerekeri wakwa twambe tuikirie o ndaika nini tu ni tabarira ya uge tugicoka ni turoka na woni waku nigetha tucoke ningi tuigue kuma kuri ataramu aitu guku studio turi hamwe na Gathoni wa Njehia na ataramu a watho na uteti na kuhanika makiria megie kuhagũrwo kwa munini wa president Rigathi wa Gachagua na mweroreri ni tugutariria ati no tugukorwo tugiuka matura-ini kwaraniria nawe kuigwa uge waku na kwa ihinda riri tukuigwa uge wa aikari a kaunti ya Nyandarua aria maranirie na mwandiki witu Simon Gure. Nĩ ngatho cia mwanya studio muthi tukiri guku engineer Kinangofu kaunti ya Nyandarua na tukorwo tukinyitanira na muingi guku tuigue mawoni mao ni mariku thutha wa bunge ya kibururi gukorwo ikihitukia ndereti ya kuhagura munini wa president muthenya wa ira hwaini kana muthenya wa ira utuko. Hii ritwa riaku na mawoni maku ni mariku ta muikari wa Nyandarua? Maritwa ni Joel Ngatia na ni niĩ ngiri coordinator wa mobilizer thiini wa Kinangofu. Uguo no nyende kuga ni turonire andu acio
ati rira mekuhitukia maundu matari mundu marateithia mekuihura bunge nginya magage iti turonaga amwe marugamite kuu uguo ni turaconokire muno na no ni twetereire tuone no ucio ukurehwo aikarire giti kiu ari thigino yene kindu atanogeire tondu kura citu cia Mount Kenya ni cio ithondekete thirikari uguo ni turaconokire muno na turona ati uguo andu ari othe twatumire kuria mathiete kwahira nda ciao mundu arorwo na njira ciake agatwendia no atire no horo ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna kura ona kĩhato twĩna kĩo kamahata tondũ ikuona ta he mũndũ tũgatigia ithuĩ nĩ ithuĩ tũthikagĩrĩria ground na twĩgũkũ ground na tũraigũra ground ĩroiga ũguo ona angĩingatwo kũu nĩ mbunge acio andũ acio 280 acio maramũingatire rĩ matingĩhota kũmũ impeach ngoro-inĩ cia Akenya. Ngatho tũkorwo tũkĩigua mũgambo wa ũngĩ mũikari wa gũkũ hihi mũrĩ na kĩrĩgĩrĩro na mbunge ya Senate kuona ndereti ĩyo nĩkuo yerekeire. Thengiũ mũno marĩtwa makwa njĩtagwo Kimiri kana ndagĩtarĩ Kimiri. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ tondũ mbunge nĩ ĩrakĩhĩtũkirie ũrĩa ĩrahĩtũkirie mwĩhoko witũ mũnene nĩ kũrĩ Senate nĩgetha ĩgakorwo ĩgĩtuithania cira ũyũ wĩ mwega ũtahana ta ũrĩa wa mbunge na nĩgetha mwĩhoko mũingĩ ũgĩtũrage wa Wakenya ũigĩtwo thĩinĩ wa Senate tondu tungirora maundu maria mothe marathire ira gutire mundu wina ritho utanona uria wothe kurathire uguo mwihoko witu munene ni tuige gwi thiini wa Senate. Ngatho tuigua riu mugambo wa mbeũ njithi hihi nao makuga atia maundu megemainie na ndereti iyo haria yerekeire mbunge-inĩ ya Senate. Nĩ thengiũ mũno hamarĩtwa njĩtagwo Kimani wa Muturi kuma gũkũ mwena wa Kinangobu. Ingiuga ciĩko icio mbunge ĩrekire nĩ ciĩko ciratũrakaririe tondu kura iria Gachagua ahetwo ni andu akirima iria cia fomu thirikari no ya Kenya Kwanza mbunge marathire marona citirabatie maramũgũithia uguo nĩngiuga matineka gĩko kĩega no tona mwĩhoko na Senate tondu kuna thuri makarogwo kuo na manatua matua mangĩ mega na magakenia Wanjikũ na tuna mwĩhoko Senate nĩ gũthiĩ ũguo ĩrũgamie ũhoro ũcio wa Gachagua na Ngai no ekũmũteithia. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho mũndũ wa mũico hihi tũkorwo tũkĩigua uge wake ndĩrona wĩna gakobia kandĩkĩtwo Rigiji hihi rĩciria rĩaku nĩ rĩkũ kana woni waku wĩgiĩ maũndũ marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira na twerekeire ha marĩtwa makwa njĩtagwo Frederick Filifili andũ aingĩ manjũĩ Pili njĩkĩrĩte gakobia gaka ka Rigiji njĩkĩrĩte na kĩmahĩtia nĩ tondũ haha ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩho tũrĩ na nĩho tũkoretwo tũrĩ ũguo nĩ ona nĩngũkĩendaga gũkĩarĩria seneta witũ Methu turamenya wi hau muhari wa mbere na tukenda gũgĩkuona tukenda gũkĩona ũgĩtua cira na kĩhoto kũringana na andũ a Nyandarua na Kinangobu na bũrũri wothe wĩ mũgima mũgĩtua cira o na kĩhoto. Nĩ thengiũ mũno na mbunge itũ no tũrakĩenda gũkĩmũririkania 2027 nĩ kĩrĩ kũnene. Thengiũ rathimoi. Mau nĩ mawoni ma aikari a gũkũ injinia gũkũ nĩ Kinangobu na no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere icigo iria ingĩ cia kaunti ĩno ya Nyandarua gũtigĩrĩra atĩ mwiroreri wa Inooro TV ni ataũkĩrwo hihi nĩ uge wa aikari gũkũ kũringana na maũndũ marĩa marakorirwo magĩthiĩ na mbere mbunge-inĩ ya gĩbũrũri mũthenya wa ira. Ngũcokeria Moro studio kuma gũkũ injinia kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ mũno Simon Ngure kuma kũ kaunti ya Nyandarua. Wakiri Paul Macharia nĩ waigua ũrĩa andũ marauga kũrĩa kaunti ya Nyandarua atĩ mwĩhoko wao ũrĩ kwĩ mbunge ya Senate na ona taire tũkĩigua mawoni ma amwe a mbunge arĩa mararanĩirie na ithuĩ thutha wa kũrĩkia ndereti ĩyo nĩ maraugaga arĩa maranyita mbaru mũnini wa president matiraheagwo mweke marie arĩa amwena ũrĩa maramũtetera. Senate o ũgĩtũtaragĩria Senate ĩngĩhagũra Gachagua nĩ mweke ũrĩkũ ũngĩe naguo rĩ ina uhoti wa kwĩrũgamia ndĩgakorwo na mbica ta ĩrĩa Akenya menayo ya mbunge atĩ nĩ kũhũthĩka ĩrahũthĩkire? Eke njuge kũringana na ũrĩa tuonete Senate ĩgĩ conduct although kũringana na ũrĩa gatiba itũ ĩthondeketwo gũtirĩ atĩ na lower house na upper house. Of course nĩ ũraigua a Senate amwe makiuga atĩ Senate nĩ upper house. Gatiba itũ ũguo tiguo yendete kuona kĩrĩa gĩkoragwo rĩ o mbunge nĩ ikoragwo na wĩra wayo ũrĩa gatiba ĩmĩhete. Kũringana na ũrĩa tuonete Senate ĩkĩruta wĩra na kũringana na ũrĩa tuonete ĩkĩruta mĩtaratara yao no kinyanĩru wao ngwĩciria personally no tũkorwo na confidence atĩ nĩ makaiguo na nĩ makaheo chance. Kĩndũ gĩa bata rĩ
kiria gigakorwo gikihithie na mbere kuria Senate ni kindu gwitaga quasi judicial process. Ino ni kuga atiriri ni mutaratara uhana wa igoti. Na igoti ni ri mundu athiaga kuiguo. Ukaiguo na andu aria othe urenda gwita nao maiguo. Na niko waigua Senate amwe makiuga atiriri ni turoria atiriri thikũ ici twaheo igiriri ni cikaigana. No assurance area speaker amera agikorwo tuona airaria makarehwo wira uria ukarehwo kungikinya no twende muthenya ungi wa kukikia kura na gutuithania niguo twerwo no gukorwo no hoteke. Uguo ni kuga atia ati ona angikorwo ino ni political process no tuirigirire na dauga tuirigirire ati Senate ni garuta wira na icoke ituitua no ehe kindu ingenda bado turirikane politics the main players are politics ni political parties. Political parties ni cikoragwo na murugamo wacio. Agikorwo ungirora ta mwena wa Kenya Kwanza na mwenya wa Azimio ungirora agikorwo trend iria turonire thiini wa National Assembly noyo igakorwo trend in terms of uria political parties cirebanga mwena-ini wa Senate. Chances cia succession ya motion iyo they are very high. Tondu noi haria ni number na gatiba yugete atiriri agikorwo ni gavotirwo na 2/3 of the members of the Senate. Uguo ni kuonania atiriri andu aya me haria mwena wa Senate ri ti ati matiri na mwena wa kiama kiria marugamirire. Agikorwo kiama kiu ni gigakorwo na wendi wakio na kuringana na uria makeigwa thitango na kuringana na wendi wa kiama mena chance ya gwika uria kiama kingikorwo gikienderera. Uguo ona agikorwo ni tugukorwo na witikio na tukona kiriro ati Senate ni gatwika ya kuigwa na etuithania cira. Tutikariganira atiriri andu aria me Senate ni politicians ya ari ni members a ciama ici ri cina mirugamo yacio. Mundu gwitwo deputy president dari na kiama dari na senator dari na bunge. So of course as a political process ni tura expect political parties cigakorwo na their position. If that is the case then we do not expect much difference. But hari murutire wa wira senators ni magirire kuruta wira uthikiririe thitango urore wira ucoke utwitua agikorwo uguo gutigekeka hena other avenues iria mundu gwitwo deputy president enacio kiwatho iria cie etikiritio gufuata na munini wa president ni akoretwo akiuga ena mwihoko na ruhonge rwa magoti na no atariria ati kuria Senate maundu uria magakorwo magithie na mbere no mahananio na igoti-ini. Utiganu uria ugakorwo ho angikorwo ndakaiganira na itua ria Senate tuge ingimuhagura. Utiganu uria ugakorwo ho na maundu uria magakorwo magithie na mbere Senate na angiga twara cira igoti-ini. Haya, gatiba ya Kenya ruhonge ruria rwina hinya wa kuruta mundu gwitwo president na deputy president na governors ni Senate. Ona igoti ritingithikiriria cira wa kumuruta. Rithikagiriria cira ucio watwarwo as an appeal. Uguo ri Senate niwe kaheo kanya ga gutua itua either ria kumuhagura kana ria kwaga kumuhagura. Angikorwo ndakaiganira agithie igoti-ini ri agathie ku appeal decision iria yahetukio ni Senate. Na ukiappeal ni kuga atiriri hena mundu uria witikiritio kiwatho gutua itua. Uguo Senate kira gigakorwo gikihanika igoti-ini na kwi first appeal, second appeal na other appeal. Igoti riria ria mbere ringithikiriria first appeal rikarora process iyo ri ni yaringaine na uria watho ugite rirore the substance ya maundu maria matwarirwo. Senate ri ni aiguire maundu maria matwarirwo ikirora wira na igitua itua kuringana na wira uria watwaritwo. Angikorwo igoti ni rikaiganira rione wira uyu ni warehirwo na waringithania na mataratara kana matanya ma watho. For example no heana muhiano wa public participation. Senate icon ni gareherwo kiuria gia public participation ni karora wira wa public participation na ciuria riu igoti rikayuria tiriri kuringana na uria Senate yatuire itua ri ni kwaringaine na uria watho ugite hari
kiuria gia public participation hena horo wa abuse of office na gross misconduct. Igoti kana magoti ni maheanite ikero na makinya maria charge iyo ya gross misconduct yegekinya. Riu ekwe yuri igoti riko yuri atiriri charge ino yarehirwo ri wira uyu warehirwo ri ni uraringana na uria gatiba yendekithitie. Agikorwo tiguo igoti no rigarure itua ria Senate. Aikori igoti ni rikaiganira ati ino charge ni yarehirwo wira ukirehwo na kuringana na wira na charge maundu macio ni monekire ni mararingana uguo igoti ritikashenjia. O igoti wira wario ri ni kurora correctness ya decision ile ya mekwo ni Senate na go correct any mistake ile ingikorwo ikitwo na kurora kana urorete wira urorete charge kana katiba ikero ira cigitwo ni gatiba ni ciakinyirio. Agikorwo citiakinyirio igoti no ricenjie. Uguo igoti ri no rikindire itua ria Senate kana ririgarure itua riu ria Senate. Rigukindira niki agikorwo wira tendo Senate ero tiriri magathoma o charge macoke matwe itua na mundu ni akaheo kanya ga gwitetera oke na wira na oke na evidence na aira. Agikorwo charge iria yarehwo ri yathikiririo against wira uria rehetwo ri ndeiganeire kuinukia mundu ri igoti ni rigacenjia itua riu. Agikorwo igoti ni rikaiganira na itua ria Senate ati wira uyu waheo na charge ino yarehwo ni iganite kuinukia mundu igoti rikauga ithuĩ tutirona mahitia na itua ria Senate either ria kumuinukia kana ria kwaga kumuinukia. Thengio muno wakiri na mwiroreri wa Inoro TV tukurehagira ataramu ta aya nigetha ugathie na mbere na gutaukirwo ni maundu ta uria marathie na mbere na nigetha ona magithie na mbere ugakorwo ukimenya niki kirathie na mbere. Na mukirore onge wa studio Harun Njoroge wa Maina ni twaigwa wakiri akiuga mundu gwetwo munini wa president Rigathi Gachagua ngiaga kuiganira na itua ria Senate egitua ati ni kumuhagura no athi igoti-ini na igoti no rikindire itua ria Senate kana riage gwitikaniria nario. Mwena ucio ngi kuri athathauri a maundu megi uteti munini wa president angihituka ikiro ici ciothe na atigwo erugamitie ta munini wa president uhoro wa murutithanirie wake wa wira na mutongoria wa bururi na gwate. Thengio Gathoni ni gututereba wega kiuria kiu ni tugukiuria athathauri aria twina no mbere ya tumoritie tukwamba turie aikari a county ya Naikuru uge wao. Reke tuthie Naikuru. Robert wa Maina ungikorwo ni uranyamukira twire aikari ya Naikuru marauga atia. Ni ngatho na toguo atariria guku ni gatagate ga thoko ya wakulima guku mucino wa Naikuru nemwe kwemwe tukorwo tukiigua woni wa aikari guku ndereti-ini igie kuhagurwo kwa munini wa mutongoria wa bururi muthenya wa ira muronire ratwarithiria atia ukianjia na maretwa kwa maretwa itagwo Peter Shad ni mwena wakwa ndinora tugitwarithio wega tondu ndironire mabunge ni kwale marire marorete mwena omwe bala marie makirora justice ri toro muthuri uyu ni akire na keuga maundu make mothe wega lakini ni mwaregire kuigua ntamwaritie mbere-ini mwacoka ru murauga oguo mwaugire mukindire badala mukorwo na justice. Ni mwena wakwa ndinona hawe na justice tondu na uta muhonde ni mamuthuri uyu ri ti mutugikorwo tukirora thaici thibitari ri hena makadi murarehire juzi matiraruta wira haici ni mumukara korwo mukiuga atiriri makadi maya ri twike ABCD chirute wira tondu twaithaka uguo andu ni magukua tugutire gutikire andu othe marorete munini wake akorwa manini wa kadi cia twahenegero cia NSSF ro kuna maundu ruta ro ule ani tukitwa korora ri ni ndirona tari maundu ma Gachagua nita Dani murenda kuhitukia githi tutakumenya ro ule itwiko na hihi ni urona ta ciro uyu wa munini wa mutongoria wa bururi wathie bunge-ini ya Senate te kuhonoka. Ai oguo ni ri no uguthi utai anaira bado nionire mura ajajira marari ara mautito hindi ya uhuru ndonire ni macokirio na uira ndonire ni kuriho marari ho uguo ni kuga ate maheo mbeca kamira mambiririe wira koguo hau tukiuga atia ni ngai uwi.
ketukorwo tukigua muikari ungi wa muci uyu wa Naikuru ni ureroreire ndereti muthenya wa ira na munini wa mutongoria wa bururi akihagurwo na hihi woni waku ni uri wa mbere kwanza ni ngucokeria ngatho ajumbe 48 aya marogamire muthiu to Gachagua ndu wa kugoma na kihoto na njuge atiriri process iyo yothe ya parliament ri it was unfair tondu maundu maria mothe Gachagua ara kwatukanya arigirirwo buga ni kuigirirwo ri ni maundu political na ngwĩcia ona bunge gĩthira gũikia kura ri yathire gũikia kura na itua rimwe tiate mathia akorerio hora Gachagua mathia na itua kwamba matuite itua Gachagua no nginya inuke uguo na matana thikĩrĩria ni maratuite itua iria itua tondu wa riri on Friday ri ni kwa public participation toro gũtũthiru gweke atia aiko maũndũ macio matina consider thĩinĩ wa gĩa parliament ri yake yari gũteanga mbere cia mũingĩ kama matangi ũgĩtũthie mathie bunge mahĩtũkie mamoinũkia kũrĩ mamoinũkia no reke ngwĩre tuge ta wafanyabiashara tutinakena na tutiganĩire hasa nĩ ngwaria na ndĩna ruo rũingĩ mũno nĩ ajumbe Mount Kenya ũrĩa marekire nĩ ndikuo ũrĩa marekire nĩ wega kana nĩ ũru no raia ĩkuo nĩ maũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ magũtua matua mao no ta Mount Kenya nĩ tũcokere kerĩ tondu gacira gũtũrorete tigacira kega gacira gũtukia irima. Labda tusikie maoni kutoka kwako. Uliona mswada wa jana wa kubanduliwa kwa naibu rais na maoni yako ni yapi? Maoni yangu kutoka mswada ya jana, ukweli wa bunge wetu saa nyingine waangaliangi raia au wanaangalia upande yao. Hata kama Gachagua alifanya makosa, ukweli makosa inapatikana, lakini wangechunguza ni makosa gani. Labda kuna kitu inaendelea sisi hatujui raia. Upande raia sisi hatutetei, lakini ikifika yao yenye inawafeva au tena wanaenda kwa wengi wanapiga kura. Lakini kama imefika ya raia ya kawaida, yenye itasaidia raia wa chini, hapo sisi tuangalie, wanaangalia yao. Sasa chenye Gachagua alifanya sisi hatujui ni makosa gani, lakini ingekuwa vizuri kama wangetetea raia. Kama ni ya raia wangekuwa wanaenda bunge wanapitiza, ingekuwa kitu ya maana. Na labda akienda pale seneti huenda akajiokoa, ama unaonaje? Seneti, labda seneti wakipata kuna makosa, nimesema kitu ya kwanza hatujui makosa gani Gachagua amefanya. Sisi kitu chenye tungeona kizuri yenye wangefanya, je, kama Gachagua alikuwa upande ya raia ndio wabunge wakasikia vibaya, labda tujui. Lakini kitu ya kwanza waangalie raia kwanza. Raia wanaumia kwa ground. Sisi kama Kenya wabunge watutetei, walienda pale kujifaidisha hao wenyewe. Nigatho ucio ni uge wa aikari a guku mucii wa Naikuru makiria huri biacara guku thoko-ini no ni ndeto tuguthie na mbere na kurumanira nayo gutigirira mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV nemenya maundu umwe kwa imwe kuma guku mucii wa Naikuru. Moro ni waku mwena wa studio ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Acio ni aikari a kuria Naikuru. He umwe ndaigua hau anga ndari na nginya gatata ka mwihoko kuringana uria amba kugamba mbere acoketie kiuria aiguika gutiri na mwihoko. Kathi muthenya wa ira munini wa president akiaria kuria bunge-ini ni ugwicire itua rirari ritwe tondu akiaria ni aretigagira ahota kugiririo no ndana kiugiririo ni uronire tarathikiririo ona hanini urona tarahotire gu convince anybody tondu makioya iroreri toiguire ari na abunge makiria 50 aria mamunyitaga mbaru mataheanire irore icio no ira gwakinya ni guikia kura no abunge 44 mararegire nake. Njuge atiriri ni tondu ndiraroreire bunge ngwiciria ira all of us aha turaroreire TV muno nginya turakinoga tondu tikiri abunge kugo turagethire onjirenge ya gukirumirira kuma rucini the tone kana mwario noria abunge ya mararagia noria ona ni ukiroraga mundu uria araria undu noria arauruturura amiario yao mikire yao ya maundu igiuga na githungu it was so decided gutire undu kana kindu kana mundu ungiragarurire meciria mao na ni maratuite wega ati ni makumuinukia. Joke no njuge atiriri ongiugaga uguo munini wa president his excellency Rigathi wa Gachagua onake ni arari na ihinda riganu muno ria gwitetera hau tunyite na tunyite wega niki tondu muthenya wa Jumatatu we ni ambite akaumira na kariria raia agatwariria ithuita a Kenya
atari mutindikiriria ni mundu erutĩire we guka gututariria maundu macio koguo ni twamuthikiririe muthenya wa ira arari na mathaa mangi meri ma kwaria maundu amariku na nima ni araririe na ni araririe to ni mundu ukihotaga nake gukiaririria ona gugikorwo akirikia kwaria na wale marari na evidence mweno uyu ungi nao marakiumira na kuga ki maundu mao tukigweta tukiaria uhoro wa mundu takimani wa Icũng'wa uria nake urakuite document majority leader arauga hihi maundu maya mothe mario kuhano kana ti mama maundu maya ti mahuthu tondu ngithikiriria eroreri aria mararia muthenya umuthi kuma Nyandarua na kuma Naikuru ona gukorwo tutigithiete county ciothe taru ni ndona tutirikire turakinya county ya Nyeri kuria nie nyumite muthikiriria already ni aiguite maundu maingi muno kuma kuri deputy president we mwene tondu we ambire agitwara igoti-ini ria muingi akira muingi maya nimo maundu ino niyo thitango na nie uyu niguo njui koguo ru naguo muingi muthenya wa muthi onaira andu mara react kumana na the fact that when nie yaritie ena ruo ruingi muno especially muthenya wa Sunday to ndamuthikiririe akiaria kuria kanitha-ini ona ndaigwa tathiaga gakinya handu migambo kana kiria endaga kuga gikire mekuma so nikio turona andu Wanjiku akiaria ari na ruo ruingi uguo so for me gwiciria ni gweterera njetereire kuona nayo evidence area ikurehwo thiini wake thiini wa Senate niguo ru ningi tugikorwo ati ni turahota guthikiriria mena eri neke tuhe nyumba ya iciriro riu ria Senate credit acio ni andu mahotaga gucira na njira njega ni andu akindiriku na majority of them ni mawakiri ta murata witu uyu twinake studio muthenya wa umuthi na mawakiri ni moikaine na gukorwo na wigiririki na ukindiru you know ona maki execute ti andu kaingi maragia mena emotion ona ugikorwo maundu maria na mothitango iria ciri ho iria irerekerera mwena wa munini wa president nacio no maundu magukirehe ki emotions koguo rimwe riria bunge mararagio kuona matuika very emotional kana ukona tamararia maundu personal ni tondu thitango imwe ri nacio no personal tondu ni urathikagiririo kaigwa mundu auga ni anjirire ni anjikire riu ndu nginya hau riu aya ni andu mahanire riu ta mararuta na nguo in fact ni undu uri oramakia muno makiria ni uria andu aya makurutithania wira both the president and the deputy president tondu muthenya wa ira akorwo kuri rwimbo deputy president arainire ni rwimbo ruria rwainirwo muthenya wa gatano last week ni majority andu tondu ni ndathiangire round kurora uria andu marauga kuri andu maugaga kufa dereva kufa makanga riu to me the deputy president nake ni ingirite riu in that bandwagon riu ari bathi iyo na ira arakinyire handu aratwira nie njikaga uria president nyonete agika atia agika na rauga ni tondu munini wa president ri aiko president ni akaga maundu maya ri nie muranjorota ni kidameka na we mutu ni toria tugaga atiriri gikuyu-ini ihu ni ritaire ki ni ritaire guo riu andu aya gwiciria tugithie na mbere ni makwanikana muno na ni dra expect tugithie na mbere deputy president ahota gutwira tu maundu tutaroi na ni wega muno atwire tu maundu tu toni twiyurangagia tu maundu tu arathi akiaragia ni athi agitwiraga to riu ni tani ndari mwena wa Azimio ri githurano kiu kingiri na no kuona riu ngiri ndikoragwo mwena uyu ungi wa thirikari ri hetu maundu tuingi tungienda ona korona hote gutuhe uhoro uria woragio muno ni mundu etagwo Raila wa Sava no tukende muno no wina shafi Karanja generally the munini wa president ri ni agira honokirio ira ni abunge ko ni marenda kumuhonokia ni haha ora ni irwo na abunge tondu muthenya wa ira gutirari uhoro wa muingi gutirari uhoro wa andu angi irari we na abunge ni haha ora ni irwo na abunge kana gwe guoko kungi kuiguru kura mugayukania we na abunge kinyagia akakinya kuhagurwo ni abunge tondu abunge matangira kinyire 233 ndagira hagurirwo no riu marathire over and above ginya 281 ningi utuku twaigwa ni makinya 82 nyambĩrĩrie na hau oria kana hihi hena guoko kungi kwĩna hau thutha ngũkuotu mĩario ya deputy president nĩ erĩga kũrio nĩ andĩki a mohoro on Monday mwandĩki ũmwe wa Citizen akĩũrio nĩ waugĩte ndereti teno ndĩngĩkinya gĩkĩro gĩa gũkinya bunge ĩtarĩ na irathimo cia president na akiuga na ara confirm na arauga nĩma ĩna irathimo cia president ũndũ ũcio ngĩtuge atĩrĩrĩ
ni president William Ruto hindi ria mekaga campaign ni eranire ati ndigetikira munini wakwa agererio mitangiuko teria gereirio kuonania ni amenyaga ati mitangiuko kana mathina deputy president agigererio mathina o president tu agitikira na nitwiriga kuona me handu kanitha-ini hindi Sunday tari hituku ta igiri kana ithatu mubunge omwe akiuga wina nyoka niyo ni miario ino ritu munene muno na tukona ginya abunge agi makiaria miario tari mega iguru ria deputy president ona idira mari na guku Nyanza na president nderiga gutamuka kiugo ona kimwe iguru ria kunyarirwo kwa deputy president wake na kwagirwo gitio koguo ucio ni uira muiganu ati wina irathimo maundu ma mena irathimo cia president undu ucio ngiworia ni atiriri moranirwo hana abunge no ginya tucoke na haria thutha hari gucagurwo kana kwamurwo kwa deputy president Rigathi wa Gachagua turirikane ati abunge aingi aria mena uge thiini wa thirikari ino matia mu supportete koguo ni ta makoragwo na kiwaru kiu ati wahitukirie atia mubunge wa tamu emweri wokire atia no gituhituka ni urona ta hena itemi o riothe ria kuibaibiririo gwa kweherio kwa kuhagurwo kwa munini wa president ni urona ta kuibaibiririo ni guka kwa atongoria Azimio thiini wa thirikari ino ya broad based kire ngiuga ni atiriri atongoria kana mung'ethaniro mwena wa Azimio guka thirikari-ini na makiria no gerie kuga hi ODM muno to ni tuonete Wiper ikieherania na karugano kau guka kwa ODM gurokire gukinyaniria matanya ma mwena wa Kenya Kwanza tondu kuriga nie ndeta muthathauri wa mundu rumagirira siasa andu a thirikari kana aria marumagirira president ni makoretwo makienda kuhagura deputy president gwa kahinda no matirari na threshold kana no trauga 2/3 ya 233 MPs no riu ri hindi iria mararehire Raila ri marona it's a win-win situation ukawigwe rugari wa thirikari nake utumurangenja eni uguo ni kuga munini wa president gukiri uguo ri uguo gukihanikite kuria cikaro-ini cia bunge ri gukiri na mwihoko ati guku nyumba-ini ya Senate ni egutobora nie ndina mwihoko na Senate na makiria niki na mathabu macio watwikithia guoko kwa ODM guoko kwa abunge amwe a UDA riu maseneta amwe a UDA ona matiaiganire nake na president akiri oho giti-ini okay ndina kamwihoko na Senate no ndina mwihoko makiria na judiciary ndauga uguo ni undu wake Kenya bi ha ndina kamwihoko koguo hena mwihoko hatari taru ungirora thutha wa kuma National Assembly dereti ino ifatie kuneanwo thiini wa Senate within 2 days hindi yo thiini wa thiko igiri gatagati kuma 0 days ginya thiko igiri dereti yo iratirihirwo muthenya wa ira kindu ngwiciria thaa 3:30 na nuthu no muthenya wa umuthi kiroko mundu speaker wa Senate mundu gwito Amason King ni egwitanite gikaro kia mwanya nigetha mashirire uria megutwarithia dereti ino na mbere ngarigwa atiriri tokoro ona dereti ino ikirikira thiini wa National Assembly tokoro speaker mundu gwito King aramietereire hau nja wa murango nona Senate na National Assembly ni iriganite tokoro na daneterera mundu gwito Wetangula amitware tokoro no aramietereire haja aramura tumwegera to text tokoro amutumwe text kamuria munene ni murikirie negereride haha koguo ri ngithingatira uhoro ucio woria dereti ino yatengerio Senate ri gaga mwihoko no ngirora uria atongoria a National Assembly bereo maregwetete murugamo wao gona Senate taru ungirora National Assembly speaker ni aragwetete murugamo munini wake ni aragwetete murugamo majority ni anene a thiini wa National Assembly ni maragwetete murugamo no ngarora gona Senate ri mena sobriety ya iguru muno kana ugima wa kirathi kia iguru muno koguo nikio kiratuma hae kamwihoko no mwihoko munene wi hari judiciary very good acio ne ataramu a maundu ma uteti uria
ndigwicira ni twirigite gucemania naguo ta uria twinaguo kimera-ini giki gia kuhagurwo wigie kuhagurwo kana ndereti ya kwendekithia kuhagurwo kwa munini wa president iria yumite gikaro-ini kia bunge riu iri cikaro-ini cia bunge ya Senate na nitanyitwo gucirirwo kiumia giukite no ni undu wa rugari uria wina kuuja uteti-ini no uria wi guku twambe tuhumuke o hanini tu tugicokereria tugugutwara mwena uria ungi kuri Gathoni wa Njihia na tugutwara itura-ini riaku tuigue uge waku ni amwino ni tabarira ya uge waku ndugathie haraya. Tugakwamukira ringi mitambo-ini mwiroreri tugithie na mbere na ndereti ya maundu uria marathie na mbere na kwiyumiria thutha wa munini wa president Rigathi wa Gachagua kuhagurwo muthenya wa ira ni bunge na guku studio turi na wakiri Paul Macharia uria urathie na mbere na guteithiriria gutaukirwo ni mutaratara wa watho na wakiri hari mundu ndirona haha agituria kana mundu angigia na uira kugerera njira ya Google uira ucio no witikirike igoti-ini aretwo gicuki riu ri hena watho uria kana uria uhuthikaga hari kurehi wa wira kindu gitagwo illegally obtained evidence thiini wa bururi wa Kenya ri ni kuringanaga na wira ucio ri warehwo no hena andu metagwo informers ni andu aria maheanaga wira na ndungimamenya na for the security reasons no mage kuhithurio uguo mundu no ecirie wira uyu ri wonekana na njira ya mahitia angikorwo hena njira igiri cihuthikaga kurora kana wira ni ugwitikirio kana ndugwitikirio no kindu gia bata kiria kiroragwo ultimately ni kindu gitagwo uritu wa wira na githungu gitagwo the probative value of the evidence uritu wa wira agikorwo wira ndononekana na njira iria ciagirire hena jaji mangiregana na cira ucio makauga wira u ni twaurega agikorwo wira hena jaji angi nao magiuga wira u yes ndonono na njira iria yagirire no ni wira urateithia kuona justice makamitikira uguo ri ni gukuringana na nikoragwo na indo cietagwo two schools of theory ama two theories of schools I mean riu ri kuringana na muonere wa jaji no uria twirigirire ri hena kindu bado kiendaga kugiriririo ndugakorwo urathitangwo na thitango tahetwo kanya ga gwitetera itagwo na githungu trial by ambush uguo no nginya hatingekorwo ati ni tuthiete cira na ria turenda guthikiririo ri ukaruta kawira ukarehe igoti-ini na igoti ri taru ungirora kuringana uria watho urutaga wira kana mutaratara wa cira mundu gwetwo speaker ne ugatiriri by Monday thaici mundu wothe wina undu akarehe nigetha ni undu wake nigetha andu aria angi nao ri maheo kanya ga guthoma kuguria kana gwetha uria mangitetera wira uria ungirehwo makiria mahinda maria maheanitwo ri no nginya wambe ohoe rutha ona igoti-ini niguo guthiaga ungikorwo na wira na ndunarehe wira ucio hindi iria gukwagirire no nginya ohoe igoti rutha rigwitikirie ona uhitukitwo ni mahinda urehe wira waku no angikorwo wira uria urarehe nduonekanite na njira iria yagirire kiwatho wira ucio ndungitikirio thengio wakiri na ndirero niguo gutiriha turatiriha no gwenda utirihe na gutucokeria ciuria icigire ni twekorwo tukigwa mawoni ma Kenya ona kuma muthenya wa ira na ihinda riria mutaratara uyu ukoretwo ugithie na mbere mutino wa muingi kwaga mwihoko na mutaratara wa watho bururi-ini ugaga ni urarumirira watho ni uriku na wakeri kungigakinyaniria ati munini wa president ni ahagurwo egukorwo wa mbere rungu rwa katiba ino ya mwaka wa 2010 ni kuga ati miaka iguka kuri aria marikoragwo gituro-ini giki kia munini wa president undu wa mbere ni kindu gia bata muno na ni undu wa gitio gugakorwo ati watho ni urathondekwo na ugafuatwo guteithagia riri umuthi uyu kungikorwo ni ndoya karamu gaku na ndathitangwo rucio mundu uria ukenda kuiya ngari yakwa kana kuiya ngari ya mundu uria ungi onake ni tugakorwo na kindu gitagwo expectation ya ati watho ni ugafuatwo
hindira watho waga gufuatwo ri urehaga kindu gitagwo anaki o mundu areka kuringana uria arenda na riu kuri uguo ri ona bururi ndungikorwo na mutaratara uria wagirire wega wa gufuata watho ni kuga atiriri wi munene wi munini wi muhiju wi mutungu watho akorwo ni wehia mahitia magafuatwo uguo kiuria gia keri undu uria thaici ri ugaga horo ri wakiri gatiba ya Kenya ri ikigeri-ini tutire twakorwo na kanya ga kuingata wira mundu gwetwo deputy president angikorwo ni ekuingatwo ri it's a message kwi mundu ungi wothe it doesn't matter wewe yo ni ati gatiba no ikuingate na gitumi kire akenya maikirire kamutaratara kau hau ri ni toro ni monaga kungigakinya ni turenda kuingata deputy president kuingata mundu ungi wothe ri tungika atia uguo ni kuonania atiriri ino ni lesson a permanent lesson ati hatire mundu wi iguru wa watho ungihitia watho uria twahitukirie ithuĩ ta Kenya niguo ukuhuthirwo ni andu aria tuhete hinya ni wa bunge makweheria wira-ini waku thengio muno ucio kugeithia eroreri o haria hothe mari thengio muno wakiri Paul Macharia ni undu wa gututeithiriria gukinyukithia ikinya riu na kwa ihinda riri kumana na uria mathaa matutengeretie tuthie mukira uria ungi wa studio kuria Harun ari na athathauri a maundu megie uteti. Thengio gathoni ni kunjikiria mwaro na nguria kiuria kimwe gicokio nio eri na o mundu ndagika imwe na nuthu tukorwo tugitiriha gukira gwa president hindi no yothe urugari uhiuhire munini wake kurauga atia na kuyaria kwa munini wa president hindi no yothe urugari umuingihire kurauga atia kathi kuri muingi urataura na njire hana atia gukira kwa his excellency Ruto na ukimenyaga wega ati thiini wa katiba ino njeru andu ayeri ni anyitithanie muno ni constitution tondu president rutite ri ari atene tene president athuragwo agacoka agathia agetha ke akarehe deputy riu aya ri mahana kindu twitaga conjoined twins ni anyitanu muno gigatiba tondu magithurirwo hamwe na tigiti wao wa UDA gukira gwake hari aingĩ aitu reke njarie hakwa ni ta mundu uri orerorera kumana guku nja gukira gwake no gukorwo na bemwe iri wisdom tondu gukiaria naku akugayukania bururi riu makiria tondu already riu uri akuhana already deputy president ni umirite na ageka kiria tungiuga ona ni ngugite kwarahura emotions muno mwena inu witu wa kirima no gukorwo nake president agikiuma no na nie fiyo murugamo wake uria for now utangihota kumenya ni uriku tondu ndakiri araria ri no guthuke makiria no ugicoka haria deputy president araria araugire atiriri ari nama ati maundu maya matingikorwo makihanika president atamoi koguo tutiagirwo ni gugitua ati tutiramenya tondu mundu ria umirite akaria ni deputy na ni arauga uguo koguo kwahoteka akorwo niwe wajiri no nyende gucoka handu Harun in the interest of time tondu time kiri mwena witu njuge please uhoro uyu save us the drama ni muthire muno akoro mundu ni arainuka na uguo tugire tondu ru maundu ni magugitengena ni magugithie senate na kukungi siasa ici ciambe itwehere ni tondu andu mari na mathina maingi muno na ngirikia giugwo njuge insecurity especially kuria ni nyumite kuria mathira ni cokete na njira nene muno na andu ni makoretwo ni thina muno thiini wa Karatina town na gicagi gitu kuria njiaritwo Ndimaini ni turaruzire mutumia witagwo nyina wa Kavura wa muthuri wa tene witagwo Kamau Atoria na ni kuragwo aroragirwo no ragirwo nyumba thiini gwake riu maundu tamaya ni mutagirwo ni gukorwo tugikatia tukirora na ngwiciria he maundu maingi muno marathi magithukaga ni tondu interest kana maundu mothe ru turorereirie mwena wa giuteti koguo ngirikia njuge pole sana family ya nyina Queen ni undu wa ku lose mami wanyu na njira yo njuru uguo ya gukorwo ni kuragwo aroragirwo na ni tukunyitanira na inyu thiini wa mahoya na thiini wa mathiko. Thank you muno ucio ni Kathi Irungu ne muthathauri wa maundu ma uteti riu tugutiriha na generali JM Karanja ndagika imwe na nuthu ni njui kiuria o kiu gukira kwa president
aikari bururi uyu na makiria gitaru kia Mount Kenya marataura atia na kwiaria kwa munini wa president na kukurata ukona njira hana atia gukira gwa president gitumine kimwe ni tondu nieranire ndagetikira munini wake anyarirwo na nyamario no thaici munini wa president ni aratu confirmire mutongoria wa bururi niwe mwene irathimo cia kunyarirwo gwake koguo ndangiumira we contradict kwaria kwa deputy president kwina impact nene muno thiini wa kirima na katiba ni yugite wega ati hinya wothe ukoragwo kuri muingi aya angi mathuritwo no kurutithia marutithagia wira gikuyugaga atiriri ona cinie ni cionaga ala ona cinie ni cionaga nikuga atia ate ona hindi iria hi tuge mahiu maranyua mai ko haria rui ni sina mite ni irona nikigirathi na mbere kugu ona waigua wajikwa kirete thirikari ya Kenya Kwanza gika campaign ni yaugire andu akegu ni mathirire thiini wa bururi uyu kugu atongoria ni mamenye ona wajiko akirete oguo timukegu ni arona na ni oy watho na maundu mothe ni arataukwo na akamenya Rigathi wa Gachagua ni kunyarirwo aranyarirwo na ti tondu niwe muici muno no ni tondu andu ni marenda go solve maundu mao ma gisiasa gatho bro generali ujere generali JM Karanja ni muthathauri wa maundu ma uteti na tugutiga tugutiriha na thimo ni thimoyo igie ona cinie ni cionaga very good oyo ndameigwo muthe gatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV twakinyia hau ni undu wa mathaa ndereti ino na ndigwiciria no tuhote kumeithirania umuthi tu no tondu no iragithie na mbere kiumia giukite uguo ni kuga ni tugukorwo na ihinda ringirira kidogo tukorwo tugithie na mbere na kurikarika thiini wayo na oho tugithikagiriria uge waku ni amu guku na tabarira-ini ino no kuo uthikagiririo ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina na tumana gathoni wa jehia mwena uri ungi no mwena uyu tuma na Katheirongo hamwe na generali JM Karanja athathauri a maundu ma uteti gathoni ndugitirihe thengio muno Harun na gatho cia mwanya ona we mwiroreri wa twirorera waraniria na andiki aito a mohoro ona watutumira ndumiriri kugerera namba ito ya ndumiriri nguhi 2288 ta mundu gwetwo Njoki wa Kahati Kariuki kuma Kabiti SK Murage inyuothe murugamirire aria othe makorwo magitwirorera na ndukariganirwo tabarira ino ya uge waku egokinyagira o muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Juma kwambiriria thaa 5 nginyagia thaa 7 cia miaraho ni njitagwo gathoni wa jehia ngakwendithiria miaraho mega